Gĩtũmi kĩa mwĩrĩ ũthikũrio rĩ, nĩ tondũ my mum twamũthikĩte kwao kũrĩa aciarĩtwo, na arĩa maciaranĩirwo nao nĩ maraugire tũweherie kuo, ũguo tũtirakĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kũweheria kuo, na by God grace tũragĩa na a piece of land handũ tũkũmũhurũkia because kutoka siku yenye tulimzika hajawahi pumzika. Wakati tulienda kumtoa tulimkuta akiwa vile vile tulimweka kwa kaburi. Jeneza ilikuwa vile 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 tuliweka kwa kaburi, meaning she is someone mwenye alikuwa anagojea kukujiwa. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witũ muthenya wa umuthi twi guku guo kanitha-inĩ wa Apostle John Paul kuria kuma na fundraising ya macakaya ma mamu wao. Kamũira twambĩrĩirie, reke mũruna wakwa ambe atũgeithie. Ya, thank you mũno. Na o toguo wakĩigua, mwĩroreri witũ, twĩna channel nyingĩ mũno kuma gũkũ kwa Kikuyu Society Media. Nĩ twamũnyita ũgeni tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Apostle John Paul. Nĩ tuonire last week nĩ agĩkorirwo agĩgĩthiĩ kũrĩa na agĩkĩoya mwĩrĩ wa mamu wao, na tũrenda agĩtũhe updates cia mathiko, na oho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakorwo wĩ successful. Karibu sana. Okay, asante. Okay, nawasalimu nyote katika all the medias juu naona mko wengi kwenye unatuangalia. Majina yangu ni Apostle John Paul. Hapa kwetu kunaitwa Judah Altar of Victory Church and I'm proud that you came and mkatupea support. We don't take it for granted. So today we had a fundraising towards my mom's burial. Tulimuexhume on Monday na tukakuja tukaanza mipangilio ya mazishi yake, na tumekuwa na fundraising, although hatujaweza ku hit the target, but we are hoping by the time siku ya mazishi itafika, tutakuwa tumefanikiwa kupata pesa zenye tulikuwa tumebakisha ili tuweze kufanikisha hiyo shughuli ikiwa iko sawa. Mazishi tumepanga ikuwe siku ya Wednesday na iko Machakos County, mahali kunaitwa Matuu. Ukifika Matuu town kuenda penye shamba yangu iko, unapanda na Garissa Road from Matuu town, utapanda na Garissa Road about 2.5 kilometers at most. On your left utaona ubao imeandikwa Miami Resort, lakini tutakuwa tumeweka chokaa hapo na pull up banner ya mamangu. So ukiingia na hiyo barabara itakulead hadi sasa penye shamba yangu iko. So mwili iko KU Referral Mortuary na tutakutana hapo on Wednesday date 3 7 a.m. ili tutoke pamoja kwa utaratibu na tufanye ibada yenye itakuwa na utaratibu unaofaa. Yeah. Na kwanja twambĩrĩrie na kuga pole mũno, nĩ mũrakorwo mũkĩgerera ihinda iritũ. Hihi no ũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri, mwĩrĩ wa mama wanyu ũrakorirwo ũgĩthikũrio, nĩkĩ kĩrahanĩkĩire kana nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie maũndũ macio mothe? Yeah. Gĩtũmi kĩa mwĩrĩ ũthikũrio rĩ, nĩ tondũ my mum twamũthikĩte kwao kũrĩa aciarĩtwo, na arĩa maciaranĩirwo nao nĩ maraugire tũweherie kuo, ũguo tũtirakĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kũweheria kuo, na by God grace tũragĩa na a piece of land handũ tũkũmũhurũkia. Ũguo that is the reason why we exhumed the body. Yes. Oh, na tũtirenda gũgũikaria mũno, Apostle. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũtoĩ rũgano rũrũ kuma rwanjirie. Ndiũĩ kana no ũtũhutĩrie hanini, nĩ gũkorwo rĩngĩ mũhĩtanĩtie na bamĩrĩ kana? Well, hĩndĩ ĩrĩa nderirwo ũhoro wa kũruta mwĩrĩ wa mami kũu, ngoretwo niĩ ngoretwo ndĩ mũrwaru. Most of you knows me, I've been on social media for long. So rĩrĩa ndahũrĩirwo thimũ rĩ, ngĩrwo njoe mwĩrĩ wa my mom, ndirĩ ndaheo reason, no kwĩrwo njeherie mwĩrĩ tu, no ndirĩ ndaheo reason ya nĩkĩ gĩatũma njĩrwo njeherie. But because she is my mother, na onakorwo e muoyo, ndingĩmũtĩkĩra kĩa na ndĩmwĩkĩre ũndũ o wothe angĩenda, tondũ you know my mom died a sudden death, na akuire arĩ mũndũ mũnini because she was still working at the age of 58 years nĩguo akuire. Ũguo rĩ, to me, I had to now take that responsibility ya kuchukua mwili ya mamangu because I would want her to rest in peace na rest mahali ambapo hakuna mvutano ama kukaa ukiambiwa toa mwili. Na sasa sababu sijawahi ambiwa juu hata siku yenye tuliendea mwili, none of their brothers was there, so hakukuwa na mtu ningeuliza swali anijibu. Hawakuwa, tulikuwa peke yetu tukachukua mwili, tulikuwa peke yetu na serikali tukachukua mwili tukaleta KU Referral Mortuary. Yeah. Apart from that, Apostle, na tuge pole oro rĩngĩ, nĩ tũrona ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩ-improve-aga na nĩ tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. No hihi no ũkorwo ũgĩtwĩra, last time nĩ tuonĩte nĩ warĩ na gathĩna ka maitho, your health ĩhana atĩa kahinda-inĩ gaka? Rĩrĩa ndarĩ India rĩ, ritho rĩrĩ rĩa left nĩ rĩorĩte, although nĩ rĩacokire rĩgĩcoka no rĩtirĩ rĩacoka biũ, he hĩndĩ rĩ distract-aga rĩrĩ. Na so far, ndathiĩ India nĩ nda declare-irwo cancer free, that was the fourth time ndathiĩte, na rĩu no ndawa ndĩranyua, tondũ makĩnjĩrire ngũnyua ndawa for life, though I don't believe in that. Nitazikunywa tu for a duration of time kwa sababu najua Mungu ataniponya. So right now I'm fighting with organs failure, ndizo dawa na kutumianga juu all my organs, they can only operate nikiwa natumia dawa hizi support, especially kidneys zilikuwa na shida sana na nikapewa follow up ya every after miezi 6. So kama hii mwaka hii I'm supposed to go back again on August, end of August, for follow up. Yes. Yeah. Okay, tukĩrĩkĩrĩria, Apostle rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩyũria, twanona ũndũ ũyũ ũkũhanĩkĩire, ũhanĩkĩte rĩngĩ, na andũ aingĩ mathikũragia rĩngĩ mwĩrĩ makaũthika o mũthenya o ũcio. Rĩngĩ nĩkĩĩ kĩragĩtũmire wanjĩrĩrie mathiko afresh? Kĩrĩa kĩratũmire nyambĩrĩrie mathiko afresh rĩ, nĩ tondũ number one, you know that is my mother. I have respect for her. I cannot just exhume her from this grave, dump to this grave. Number two, I am a Christian, na vile mimi ni mtumishi wa Mungu, I believe my mom is an altar of God, kwa sababu alinibeba miezi 9 kwa tumbo yake, akanizaa, nikakuwa mtumishi wa Mungu, nikakuwa na kanisa. So kulingana na kiukoo kwetu, kũringana na mĩhĩrĩga gwitũ, nĩ origin ya gwitũ nĩ Nyĩrĩ ya baba, tũtingĩrekire ũguo nĩ tondũ mwĩrĩ ũcio nĩ wagagio kuma harĩa ũrarĩ, no nginya wambe ũhũmũke, tũcoke tũũhurũkie rĩngĩ na tũũhurũkie na gĩtĩo, which tũkaruta igongona complete rĩa mathiko, nĩ tondũ nĩ tũkwenda roho wake ũhurũke, because kutoka siku yenye tulimzika hajawahi pumzika. Wakati tulienda kumtoa, tulimkuta akiwa vile vile tulimweka kwa kaburi. Jeneza ilikuwa vile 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 tuliweka kwa kaburi. Meaning she is someone mwenye alikuwa anagojea kukujiwa. Even the gown was clean. Iko nilikuwa nimemwekelea hapa kwa kifua ilikuwa iko safi. So ikakuwa it was like kama ishara ni mtu hakuwa settled hapo na ni mtu alikuwa anagojea akujiwe. Yeah. Okay, koguo in short nĩ gũgakorwo na body viewing. Nĩ gũgakorwo na body viewing na tũgeka igongona rĩa mathiko fully ũrĩa rĩbataire gwĩkwo. Through our Christian doctrines, kũringana na ũrĩa tũrutaga magongona. Igongona rĩu rĩratongorio nĩ Archbishop wa Ng'ombe wa kanitha wa Independent and the other clergies, tondũ he is my spiritual father and tũrutaga magongona ũndũ ũmwe. Ĩĩ, yes. Na tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na bado tũgakiuga pole. Alafu Apostle, harĩ andũ aingĩ na online family nĩ nene makoragwo magĩkũnyitĩrĩra na njĩra nene. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria no ũkorwo ũkĩmwĩra kaũndũ? Yes. Andũ arĩa manyitagĩrĩra online family rĩ, one thing I would want to say, online at large, it is my family. Ta rĩu ona inyuĩ ũguo mũkire, ona nĩ nderaĩte mũndũ ndakamwĩtage bloggers, amwĩtage online reporters. I know that online is my family because I've spent a lot of millions gũthondekwo na they have always been there for me. Ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ ndũraga ndĩmahoyagĩra ũtukũ na mũthenya, na nĩ ndũraga njĩraga Ngai ũguo ndarwarire na makĩnyitĩrĩra na makĩndeithia, tondũ niĩ baba witũ akuĩte tene, mami nĩ akuire, na maandĩko maugaga ũngĩteithia mwana wa ngũria-inĩ Ngai wateithia. Ũguo Ngai one ũndũ ũrĩa wothe maneka ũrĩ igongona, ndakanareke mĩciĩ yao na ciana ciao na maũndũ mao magathũka kana magĩe na mĩrimũ or any kind of calamities, predicaments or agony, because I went through a lot of torture, na njugaga nĩ ndarĩhire thogora harĩ mũndũ o wothe wananyita itemi kũnyitĩrĩra. Okay, na hihi Apostle John Paul aciarĩtwo arĩ wika kwao kana? Ndiciarĩtwo nyika, tũciarĩtwo tũrĩ atatũ, no nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ, no rĩu arĩa tũciaranĩirwo nao nĩ niĩ ngoragwo ngĩma support, tondũ bamĩrĩ nĩ irĩ challenges ciũkaga, ũgakora rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe ũkũhota kũrũgama, arĩa angĩ magakorwo nĩ mekũremwo, rĩu mũgakorwo nĩ mũrateithania ũguo. Ũguo rĩ, as the first born, I play a role of my father and my mother. Yes, that's why I'm always at the limelight. Yes. Okay, kĩũria kĩa mũico biũ gĩkeno, no ngũrie, nĩ tuonire nĩ wamũrire Miracle Baby gũtuĩka pastor. Na ngĩona comments cia andũ gũkũ Facebook makiuga ĩ ndararĩ na experience, tũtinona ta arathomete about theory and so nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie atĩ nĩ wamũrire Peter Miracle Baby na ũkĩmũ trust, na tũrona nginya nĩ arenjire njuĩrĩ? Well, ũndũ ũmwe rĩ, I would want to say this for clarity. Mimi hapa Apostle John Paul, I have a degree in theology and philosophy. And I know becoming a pastor, it is a journey. Now, whoever said nĩ ndamũrire Miracle Baby, alini misquote. What I did, I consecrated him na nikampea authority ya kupreach under my cover as I nurture and give guidance to him and teach him about who is a pastor, how do you become a pastor, how do you compose yourself as a pastor. Na hĩndĩ ya kũmwamũra yakinya rĩ, mtajua tu, because kwamũra mũndũ nĩ ordination ekagwo na akaheo preaching authority. But as per now, he is just a consecrated young man who has desires of serving God, and I discovered that myself. Na when I went to visit him when he was ailing, nĩ anjĩraga nĩ atũrĩte augĩte we nĩ agatungatĩra Ngai rĩmwe, na nĩ atũrĩte endete mũno gũka gũtungata na niĩ, na as a spiritual mentor kana ta mũndũ ũkoretwo, niĩ ndambĩrĩirie gũtungata ndĩna 17 years, nĩrĩo ndaingĩrire ũtungata-inĩ wa Ngai from where I started. So as a spiritual man of God who has been there for that long, ona ũngĩũka umĩte kĩrabu harĩa ũke na ũnjĩre nĩ ũrenda kũhonoka, bataire gũkũhoera ũhonoke. Ũngĩũka ũnjĩre nĩ ũrenda gũtungatĩra Ngai, I cannot dismiss you. What I'm supposed to do as a man of God is to embrace you, I nurture you, I listen to you, na wakorwo nĩ ngũigua wĩ serious rĩ, then I'm supposed to hold your hand so that you can walk the journey na nikumentor, because even me, I was made by some other spiritual mentors hadi nikakuwa who I am today. Yes, so what I'm doing to him, I am mentoring him and na mnurture nikimpea guidance. Na about yeye kunyoa nywele, sio mimi nilimwambia anyoe. Mimi I don't command and I don't dictate anyone. What I believe in, kama unahubiri Mungu kwa ukweli, it is the Holy Spirit that command anyone kukua vile Mungu anata. They even surprised me, yeye na bibi yake. Juu niliona wamekuja wamenyoa. Na nikawaambia, "What is the reason behind this?" Waliniambia, "We decided to just be decent because we are determined in serving God." So iko hivyo. Na siku ya ordination ikifika, najua online reporters mtakuwa huku kuwitness kukua kweli kama amekuwa mtumishi. And everyone has a history. Ni vile, for example, Miracle Bibi anajulikana because he has been in Mugithi for long, but kila mtu mwenye mnaonanga akiwa mtumishi wa Mungu, everyone has a history. Yes. Yeah. Na hakinya kĩnjũrie kĩngĩ hau ũguo hakwenja njuĩrĩ, ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, rĩrĩa mũndũ atuĩka pastor nĩ wega ahunjie ena dread kana? You know what I'll tell you, me, I'm not God. The Bible says the Pharisees waliishi kukosoa Kristo na makosoaga Kristo na maandĩko to mamwĩraga nĩ kwandĩke nĩ kwandĩke, no nĩ harĩ ũndũ Kristo augaga atĩrĩrĩ, nĩ maugaga nĩ moĩ ma no matimĩũĩ. Rĩu niĩ ndingiuga atĩ mũndũ kũhunjia na dread nĩ ũru kana kũhunjia ũhana atĩa nĩ ũru kana nĩ wega. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, we mwene wakorwo ũrahunjia Ngai na ma na roho rĩ, the Holy Spirit of God will shape you ũkorwo ũtuĩke kĩrĩa Ngai arenda na ũhane ũrĩa Ngai arenda. No ndingĩkũ dictate rĩ, no wenje ũmũthĩ wĩikaikare ũremererwo ũcokie. Ũguo wega nĩ mũndũ kwathwo gũteithio nĩ Ngai we mwene toguo menjire. Ĩĩ, yes. Na ngũiguĩte ũkiuga atĩrĩrĩ, Apostle, mũthenya wa ũmũthĩ ndũnatuĩka successful. Ngwĩciria tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, no ũkorwo ũkĩarĩria mafans arĩa makwĩroragĩra, na oho ũcoke wĩre mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya kaũndũ nĩ nyonaga nĩ agũfollowaga na nĩ akũnyitagĩrĩra every step o ĩrĩa yothe ũra make. One, number one, Karangũ wa Mũraya rĩ, ndiaragia nake mĩtambo-inĩ, njaragia nake one on one, tondũ ona thaa ici ngĩmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre oke, within very few minutes kama yuko engaged utamuona hapa. Kwa mafans, na siwaitangi mafans, to my online family, huwa nashukuru sana support yenyu na vile penye tumefikisha leo, najua mtatusaidia kufanikisha hapo pengine penye tumebakisha. Kila mtu chenye Mungu amemsaidia nacho. Yes. Kana ndiũĩ kana nĩ no ũtaje budget hihi arabu ũgĩtũheaga namba. You know, he handũ hakinyaga rĩu tũtigĩtie thikũ ta ici rĩ, tũkaga kuga ũhoro wa budget, tũrenda budget ĩno. What I can say is that tũrenda tũgakorwo na igongona rĩega. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ nginya mavolunteeraga makaheana kĩndũ for free magagũteithia. Ũguo ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩkorwo nĩ ekwenda gũtũteithĩrĩria tũrĩkĩrĩrie harĩa tũtigĩtie rĩ, na kũhane ũrĩa tũngĩenda rĩ, no atũ support through namba yakwa hũthagĩra 0724 465 205, na marĩtwa makwa nĩ John Paul Mũrĩithi, kana hũrĩre thimũ, tondũ he mũndũ ũngĩkorwo ndegũkũhe mbeca. No agwĩkĩre ona ũndũ mũnene. Yes. Thank you mũno. Na nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa kanya kau wakorwo ũgĩtũhe. Na nĩtwauga nĩ sorry nĩ gũkũrũgamia mũno. It's okay. Yes, na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria biũ rĩu, ĩta welcome andũ kanitha-inĩ na mwere harĩa ũkoragwo. Ĩĩ nĩ mũkage kanitha, nĩ tũkũmũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Kanitha itũ ĩkoragwo Nairobi, gũkũ Nairobi, Kahawa West, Bima Road. Woka na Bima Road, tũkoragwo thutha wa thibitarĩ ĩtagwo Bima Medical Services. Na kanitha witũ wĩtagwo Judah Altar of Victory Church. Yes. Ũguo nĩ tũmũnyitĩte ũgeni anytime, na kanitha witũ tugaga it is a place where everybody is somebody. So anyone feel free, just come, we worship and praise God. Yes. Yeah. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ ũkoragwo ũkĩoya kanya gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Ngai wa muoyo akũrathimage. Niĩ harĩtwo njĩtagwo Tipolem kuma gwa Gĩkeno TV. Na niĩ njĩtagwo Mumbi wa Shira kuma kwa Mumbis TV. Nĩ thengiũ mũno. God.